ni wega tukiranĩria nake agĩkorwo akĩreho ni wega tukimunengererie cekeri ciake. Okay, gakimenyithio James Mwaura niwe wehotanĩra na ni agũkorwo agĩkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩake kahinda agatakĩrĩ kũraya. Niwe wĩ mũhotani kana akona pesa yake mfukoni mũndũ gwĩtwo James Mwaura, na no ũgeria hana thĩinĩ wa 137171 na ndĩmwe wĩkire kei na wĩkire ciringi ciaku 99 ũikara wĩ mũndũ wĩhotanĩire. Gakĩmuona inyuothe kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo mũndũ gwĩtwo Anna Waitherero Jerry, good morning. Salimia Maina Kihumo, naitwa Ann kutoka Kamo Kafike Gumo Murang'a County, ukaiga tuned in. Nake mundu gwitwa Lydia Wajiro nawe kuria Nyeri ni ngatho James Joseph Wanyige Joy Simon onawe asante sana nego ikira thiini wa mutambo kuria ni kuria page ni Agnes Nonsizi na mundu ugwitwo Joseph Gakuona orege asante sana nigwithi na mbere na kunyitanira na ithwe na ni ngatho nigwithi na mbere na gukorwo ugitete mutambo yo witu tafarino yari kiratha now username investments limited matirendo tigwo na thutha mwako kianjiriria no wikare wifangite na ngondo kuria mwena wa Serenity Springs Lanet ni marakurehera project Jeronio Serenity Springs Lanet na ni project very prime edagika 22 kana dagika gifao kuma town ya Nakuru ne hutetie fara ya rami o haria Nakuru Ol Kalao na 8 kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet kundu guthaka ni kundu gwa kirathi na nitanite gukorwo iri controlled residential estate na ihakuhi na mathukuru mathibitari na estate cia kiriu. Serenity Springs Lanet ni kundu kwega muno wa gwoka mucii waku wa guikara thini wa Nakuru City wihike wigire na broti thini wa Serenity Springs Lanet ukenere uthaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru, kwina mai, kwina thitima na kwina perimeter fence, kwina estate gate farafara cia thini ni thondeke gutiri ndungi unabatara guthie kou no kwigwatira. Thogora wa gutumura ni cash prize 1 million na ngiri 499 na urihe deposit ya shiringi 150 balance no urihe na thikũ 30. Ningi no urihe o kahora kwa ihinda ria mieri 12. Oho kwina commercial plot na ni kuri na free site visit every Wednesday na Saturday na nigetho book gite giaku all you have to do ni gutuma kiugo Lanet kuri na beno ya SMS 20321. So kwandika kiugo Lanet thini wa thimu yaku utume kwa 20321. Iyo ni namba ya SMS ugutuma wandika Lanet peke yake utume kuri 20321 ni ukoro ugitangikirwo na waranirie na andu akuria gwetwo Username Investments Limited ni kukiaria uhoro wa Serenity Springs kuria mwena wa Lanet kundu kwega muno makiria. Twakianjiriria mwaka wito wega muno makiria na ni ngatho ni gwithi na mbere na kunyitania na idwe andu mundu gitugicuru wa Mwangi Ngai kuona mugi wa Ol Kalao mato wa Gikuyu wi kuria gatune kaiga Agnes, good morning Agnes na Maina watching de Gikuyu Emma Agi Senior Force Elijah Fandeka na Naomi Mwangi na mundu gwito Smart Joke Mutonyi Caroline Bogwa Kimiti Junior inyuothe ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gututea last year ona mwaka uyu mweru kwanjaniria na ithwe gukorwo tugikianjiriria tafareno ino ni the first Rekiratha show ya mwaka wa 2024 na odo muthaka kana odo mwe wa muturira ni ati o tugicenjagia matuko tugacenjia kuga tugani turacenjia mwaka he maundu matarugamaga utatindo rugamaga riera ritirugamaga na maundu no marathi na mbere na kuhanika tugo twagithaurwo magathitini na tugikinyukia thiini wa ikereka riri ingi ni tugukiaria cigie uteti na utongoria ririkana matuko no maragethie na mbere ndiraiguire mohoro magithomo ati turarira gitama gia 2027 I'm like no niki ni twanjia kwaria ciĩgie githurano giukite na bado turio na thirikari na ndake na he maundu turagibatara gukorwo tugikihingirio mau nimo maundu mara tugukorwo tugitabania Maina Kihumwa kiwerera mwaro thiini wa ikereka ria Kayu Ka Ruriri. Tuna Professor Kagwanja na tuna muthathari wa mundu wa kiuteti gwitwo Mwathi tukiaranirie nao tukimenya atiriri mwaka uyu maundu megutariete ni maingi muno kwina cia visa garu Kenya andu maraingira huru angoko yaga maundu mahana atia maundu ni maingi nikio gukinegeria mundu gwitwo Maina Kihumwa mwaro na ni ndithiete haraya ririkana mwaka ukianjiriria ni tubacagirira maundu maingi kugo no turianiriria na mundu gwitwo Dr. Kibisho na twarie maundu matiganite ma Murang'a no kwa ihinda riri na njira ya gitio rekenegerie muruna wakwa Maina Kihumwa thina mbere na gututithia gakuria ndukae kunyegenya na mutambo.
Ngatho cia mwanya thengio muno makiria thengio kawetagwo nonsense gari to kure mwena wa Ruda uria uigaga guku Nairobi athumburagwo nigi uria gutikoragwo ciku uguo muno no wega muno makiria to wakigwa tugukorwo tukigira thina uhoro igie ndereti atukiurania kuhana atia kana kurataria atia tugukorwo tugikia ritho na gathutha na hari uguo kuma hindi twagithire tukiuga ni twathie Christmas turaruga mwaka turoka thaa ici rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ tarĩki 8 koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ Jumatatũ ya kerĩ ya mwaka wa 2024 maũndũ maikarĩte atĩa twĩna mũthurĩti Alex Mwathi nĩ mũthothori wa maũndũ megiĩ ũtongoria na ũteti tũranie twaikia ritho manjarara rĩ hihi maũndũ maikarĩte atĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mbara iria ironeka ta iraumĩra gatagatĩ ka honge cia thirikari twĩna Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa gwa Itanga Mũrang'a na tukimenye nginya holiday arakihana gate indo mararĩagira mwena ũrĩkũ karibuni sana mũthurĩti Mwathi tũkwambĩrĩria nawe ngũnengereria mwaro nĩgetha kĩgeithie mwĩrori na mwaka mwerũ niĩ nyanjĩrĩirie na mũno kũgeithia bũrũri wa Kameme na reke twambe tũkũrenge hanini nĩgetha mike ĩno tũkorwo tũkĩmĩrora wega ndũ ĩciragwo ciĩrigithagia turi kĩmenyaga no ire turwo yaku sawa professor reke twambe tũke harĩ we na nĩgetha tũcokererie harĩ mũthurĩti Mwathi nĩgetha kaũndũ kau ka mike magakorwo gakĩrorwo tigambĩrĩrie na ci na mwaka mwerũ kwerwo atĩa mwaka mwerũ tũrĩgaine mwaka mũkũrũ mwaka mũkũrũ nyambĩrĩrie njĩre Roria Kameme happy new year happy 2024 ironeka ta ĩgũkorwo ĩ njega mũno andũ mena mwĩhoko mũno tondũ mwaka ũcio mũkũrũ ũrarĩ mũritũ mũno ũguo tuge tũgũkorwo na gĩtina kĩega Ngai enda tuthiĩte oro ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa holiday yakwa niĩ ĩrarĩ njega na ndikiuga yothe ndĩranĩte ndamĩhũthĩra Mũrang'a the first time ndinenda gũthiĩ thabarĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte ũguo ndĩrarĩ Mũrang'a nĩ ngwenda mũno gũcokeria ngatho andũ arĩa maragomanĩte harĩa Maragwa gũcokeria security team matongoretio nĩ OCS wa Maragwa Justus Muri na athuri a Maragwa wa Mũragũri mũndũ gwĩtwo Maruki Sheikh Maruki atumia kũrĩa thoko ya Maragwa ahũria biashara atongoria kanitha tongoretio nĩ Hilary mũrĩmi othe niĩ ndĩronire kĩũndũ itarĩ ndona atĩ mũthigari tugaga mũthigari wa mwona ure this time round andũ maragomanire police station ti gũtwara mararamiko kana gũthiĩ kuga ng'ania nĩarahũrire kana kuga mũthigari ng'ania nĩaraire indo ciakwa gũcokeria thigari ngatho nĩ ũndũ wa security ĩrĩa itũra rĩu ritũ Maragwa nĩ rokĩtwo ndarora ndorete wega nĩ andũ 1,000 thĩca na igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũtanarĩa mũcere na mũcere ũcio ũrarutĩtwo nĩ andũ aikaria Maragwa ndũrarehetwo nĩ professor kana wa Maua tondũ wa Maua no ũrakĩrĩ guest of honor MP wa area ĩyo ndatiwa Maua ũrarete kana professor acha nĩ andũ a kũu makaruta mũcere wao nĩgetha mere thigari na thirikari yao nĩ twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa security ya mũtwete ũhoro ũcio ti ũhoro mwega mũno na tũcia Maragwa bũrũri cia Maragwa nĩ njega tondũ ndanoka ndĩ na ibata kũu ha makĩamba makĩhe kĩrĩa gĩkorwo mena igongona rĩa ndĩa kĩnjĩra pa ikare harĩa no ikoragwo end of the year no nĩ wamenya December rĩu thigari ikoragwo ciĩ busy kwenda cio inyuĩ mwĩna thigũkũ rĩu ĩhũndagwo January after kĩrĩa no ĩtagwo end of the year ndĩragomanire na commander wa borithi etagwo David Kainga wa commander wa Mũrang'a wa thigari ciothe ndiramenyaga nĩ mũrutwo wakwa gũkũ university ũguo thigari nĩ ithomete ekĩte masters that is 2020 wĩna mĩaka ĩrorete na kuma kũgĩa na masters hĩndĩ warĩ superintendent ingĩmũthomithia ũmũthĩ nĩ commander commissioner andũ no marakũrĩrĩra mathomithia andũ abatara na mũrutwo wĩra bata professor ũkona nĩ tugeretie niĩ ndirugaga nĩ tũkinyĩte hau arathomithirie andũ water wars atĩ niĩ ndiugaga water wars nĩ ũhoro wa Nile River Nile River Niger njũĩ icio nene ndiramenyaga ona Maragwa twĩna water wars bara cia maĩ nĩ arahotire kũ interpret atĩ
kwina bara cia mai maragwa o ta iria twathomithitio university professor you know that application nira yatumire jigua akena muno akiaria kabisa. Yes, thank you. No wega murutagira mwega na nginya hiria moka haha ri ni murutagira mwega nikio twendaga na turenda muno turendire muno tuhingure mwaka na inywe muthuriti mwathi microphone yaku ni yathone ni yagira riu ni yagira njoye kamweke gaka ngeithie muno murori wa Kameme o ihinda ringi na muno muno ndimwendere mwaka wa 2020 mwega wina umithio 2024 Dari kana 2020 muthigagici wa graduate 2024 mwaka wina umithio na irathimo cia mwathani witu Ngai witu amwike wega na ithengi muno ona ningi na gukianjia mwaka na gukijita gucia ni gitio kinene ndioyagira maundu maya raithi nigo tuga I don't take it for granted ni menya ni gitio na ngacokia ngatho na ningi no mwaka gukorwo hi kuri aria thikiria makicokagia macoke makoiga muthuri ucio aria hi ni aragia mbuthi mwe kana igiri every now and then ni thengi muno na muno nyendithiria andu mwaka mwega mwaka uyu tutikakorwo na mwaka tocio ungi wa gutura hindi ciothe tunegenaga horo wa maundu Ngai atuteithie nigetha maundu macio meke atia moke makiagira thikũ yakwira ari njega ni ndikarire area ni ndathire kidogo ndathire kwa loitogo to na ndogo gakinyira loitoki maji marenda gwithamba tumai twa cumbi okay twara magithamba na tumai twa cumbi tugicoka guthuka ruituitu guthakarite mundu wi ndiko no ni muonie mbica ndathie ndigua ta ngucokania ni guthakara na no juga maita maingi ria kurite is the best na riu mwako Ngai aronekania guturathima andu a miene yo ni makurathimo na mbembe nyingi muno kondracio na migunda ni njega no kuroiro na riu kavura kanini gagutuma ciekete yite wega kugu kuyoka Ngai aguteithia twike ati ni ndakona kamachoni tagaka I think kiundu kiu ni kiega muno na andu athikiriria na riko no tuikare tugikaga uguo andu aria matuhea service tukamaririkana taru andu ta thigari uguo matuhea service kinde ya thiguku no uguo tutige kuonaga aria maroya marathondeka toll station varaini tugatua borithio the ni mikora no kuya moya mbeca citu he wira maturutagira na tugikone turamonia uguo ri no akinya handu mone haia na andu tutige gwika atia kumaka mo na no wega onani o hau uguo ri njokerie thigari cia haria icanjeru ngatho ndagite na accident kanini na ndu acio ni matiamenyaga nie ndio tiahera gwatiriri wateithie tondu witagwo maina koguo ni marutire wira mwega na makihandu mai dad wega na pole ni kumatwarira stress na thiguku muthe na mami matiraria thiguku wega na my wife koguo ni ndiri ha muthenya umwe ni ndi mahe thiguku yetha makenerere koguo nacio hari sanjeru ni marutire wira mwega muno makiria no wega mundu eka wega akirundi eka wega mundu athira tudikario ni gukwethia no mucai abara kure mucai gitumi ni gutuika ira ni twamererikio bao igiri kibugu ni Liverpool mucai ndakugeithia muno na no wega tucemania manu yari mo wiki no guka prof kwero atia gukoretwo kuhana atia mwaka mweru no na twawambiriria atia mwaka mweru ndigũcia nĩ mweru uguo tureciria tondu no continuation ya mwaka ucio mukuru kiria twagirwo gwika ni gucenjia meciria nigetha tuhote kweruhia mwaka tondu no ambirie kuongerera thiku kuma 365 uga 366 367 yo thieti uguo tondu hatiri handu haragire kamuhaka ungiuga gaka niko karahakanirie ni meciria turageririe kugarura uraikara na family yaku uraikara na andu aku nigetha riu urorekana ni ukugia na a new agenda ya mwaka mweru ngeciria agenda yako ya mwaka mweru ni kurega kwari horo wa magoti tondu riu ndigĩũka mwaka mweru nyambĩrie kwaria wa magoti mundu mwaranjiraga riu ati ngũkũ citu ni iratarirwo ati ng'ombe citu ni iratarirwo riu ndikũmaka thiĩ ngũthiĩ tara kĩrĩa ũkwenda gwĩka thamaki ciakwa ciĩkuo citare na nyone ũgĩcitara wega tondu naniĩ ona ndaikia nduano ikora citarwo ciothe mwaka mweru niĩ ndikwaria ũhoro wa magoti tondu agĩkorwo
mwaka mukuru wothe ndari horo wa magoti ndikwari horo wa magoti mwaka mweru ndikwari horo wa cost of living to tuike ndikunegana ndiranegena nguria kiria ndirona na njire Ngai uria Samido aragitwirire maundu matatu rukana nyime gya kuria gya gutuga ageni na we koguo ndukana ndigano gwikatia kwira thengiu mwaka mweru tukorwo na mwihoko ati kona cost of living hana uria hana itondo iko mwaka mugima ni wathira ri twaragi horo wa maundu macio ri nitukwenda twicirie muno mwaka uyu ni ngwambiria kubanga uria ngweherera thina ucio for life itagacoka hau ringi ati thirikari enda kuoya mbeca ciakwa ciothe na magoti right ni ati angeka kungituika ati utina cost of living ni haicha biũ ni ati angeka tondu Kenya ndigugithama ndiwe gitwathia ta ma refugees na kuu nje tugathie tuorura America twathi kuria kungi muico-ini we ona we muciiriki ni undu ucio gwenda kuorota maundu maria mangindeithia wakoneka guku gakwa kararekirie matumbi 10 ngomererie 5 macio mangi 5 ndi kamenya ru mwisho wa mweri nyambirie kugena etagwo reconstruction economy to no turio negenaga na gutiri undu gateithika nigetha wikinya 2027 na ningorwo ndwite na itua ati kahinda gaka kangi ndika make mistake ndigekia kura yakwa na gwiciriria tu kana patapotea ikarata tondu nwagiria kumenya ati decision yaku haria polling station ni important riu ni tukirora migayanyo kwere ku siasa-ini ugakora riu haha you know andu marakiuria riu ko riu hindi kwa athuranwo ri tondu hindi wengi mheshimiwa twamuhete 80% umuthe tungimuhe percentage ire ko yo no debate ire ngire ku ni ati ni mutongoria aria wa haria gatene nake ni ukite na nditi nene muno na andu ake ni mokite riu na nditi ukoyo marenda atia tondu riu ono ngiona mbogo ndego 15 irumaniriire ndure ja ukona ndikanu anyita ndoiga ona ingitengerania atia cio burembu ndego 5 gutiri njauge katia ukona so no nginya umenye nuratengerio ri ungi nigetha na njau ni iri kutweretereire wa gatatu wakigwa ru anakeitu nao ni mambiria gutuika ni maraingira maretwo mungiki tucio theru hau he debate naho tuko tukiaria mwaka uyu wothe particularly gitaro kia Mount Kenya tuima hau wako na region ni kwambiria kuona ru Ethiopia ni ambiria kuoya you know kwetha port ni mokite makahoya Ramu na njira ya thayo ni mathiite makahoya Djibouti port na njira ya thayo na ni mathiite nginya Somalia makoria Kismayu na njira ya thayo memerie mirigo yao no toru marenda port ya guthondeka navy bara kuria marigaga mbirarũ ciao riu ni mambiria gusaina contract cia hinya ngo marari beira kuria Somaliland kana nikuo makiri riu na hau ni kuigua horo cio ni kugaga itura riri muno na njira nene ya gukuturi tuimanja mwaka uyu niguo mwaka uyu ukoe muritu muno thiini wa thi tondu America niguo ku decide kana ni kurugama kana ni kugwa gigukana githurano na Donald Trump ni umwe waria mari candidates hari kura ithatu Donald Trump rimwe eitwe haha uguo enemwe muhuko naici ritu enemwe kuringana na opinion polls why 1 2 3 ya gatatu ni ya Donald Trump riu aretha icinge igiri nigetha korwo na igiri no cio ngiakorwo na emwe ni wona githurano kiu ni kirito na Donald Trump acoka undu wa mbere bara ya Ukraine ni gathira tondu agacoka mwena wa Russia uguo Europe igakoe iki acoka na ku uhoro wa guku Israel na Hamas ni ukagwa tension na Russia na China ni kanyihanyiha ni guthii na mbere tondu China ni iragiukira but do igakoe more tense to uguo no na kuria America haro thiini ni igakoe ci nyingi muno cia kirathi na cia tuge ukabira na racism particularly mundu muiru gukorwo ari hairu kuria America mundu wetwo Trump ni ndu wa Trump acoka ngucio thi tuhana uguo kuma kuria mungiki nginya Trump thi hana atia kuma haria
kuma haria gwitu matura-ini nginya kuria matura thihana guo muthiti Alex Mwathi observation yaku ihana atia thiini wa mwaka uyu na ndukariganirwo he handu hanini uguo na nijo professor no enda gukihutia horo wigie kigeranio kirarekererio umuthi ni turatanya KCSE ni tukumenya uria makuri makiperform mwaka ni uranjirie wega na jitikania na professor ati mwaka kwanjia gutiri kiundu gicenjagia ni kwenderea ni ihinda rikinya andu make andu aria mari hau kabere Gregorian nio manjirie gutuiguithia riu ati tugekaga ati tugakorwo na hindi ya gwicirithia the going forward, of course depending na sako ya riwa na whatever koguo hari ithi muno na especially andu aria magaragia ruthiomi ruru ni kwaja gwiciria atiriri mwaka ni wanjia ni ata tungikira to maundu maria turari horo wamo ni turathi na mbere kwari horo wamo kuorotaga andu aria angi kuga nio mareka twamacagurie magiteka maruta macio tukariganagirwo hindi guorotete na kiara actually they orotete na ciara ithatu meaning no mwaka twanjie gutake whole more responsibility ya maundu maria maturigiceirie maundu ni maritu guku na ni njugite maita maingi ni maritu kuria kungi no ndukiuga tugwakini ni kuritu na gwakuite kire ni kuritu no you no makoface mathina maria wina mo ndu ati ndio kiuga ndukaine rwimbo rwene ati no ameona ndirathire kana ndirakorwo ku high cost of living ndirathire kuria kungi no wete ni undu wa education nigetha wimenya atiriri sometimes ni wega kumenya toni ndikirima no nigetha wike ate wirutanirie nigetha wike ate ume kirima-ini kiu ihinda riri ndirahope muno na njaririe mutongoria wa bururi na aria maratongoria nao campaign ciathirire 2022 August drama hoya muno na gitio matigane na campaign riu orocha kuga tutafanya tuika tutige akoni maundu maria magirirwo gwikwo meke atia mekwo akoro andu aingi ni marona kiundu ni kiuruta tarunya mwino ireto housing levy aikoni ona ijuru mundu uria mugi ni uria witikiraga ati ndirahititie na agetikira na akawithitwo na ga step back aikoro akenya ni maranege na maundu mamwe ri ikarai thi mwicirie hamwe tigai gwika atia kwana tamu na ikatia maratutahikira mwaka uyu ri ngai amuteithie muone ati inyueri mutire ya falme inyueri mutongoria wa bururi Ruto na andu aria othe mena othe maje gwicirithia atiriri ati ni ngai umahete kanya ga utongoria bururi uyu meyuria kiuria likwanyu yuririe ati nie ni ndatuika munene wa Singapore na tondu Singapore ni bururi ni kabururi ngiri ari no ndikarie doge muno na umenye Singapore ni kabururi kaigana Mombasa no de doge ndwike muno mutongu thiini wa thi kana no dogies no hotithie undu Singapore gutonga nigetha ona ni ngorwo ndongeire ho thiini acagurire ki iyo ya keri na kuri andu marathaka maroiga atiriri hindi Africa yanjire kugia uhuru ri mathie makirwa ciuri icio makiona kiuria kia mbere nikio irwo ni likwa nyuma kia mbere kaba twitongie ru ndiramoria riu ihinda riri kamutangita kumucamanio maje kuyuria atiriri andu aya to ni twamahe ng'ano nyingi ri ndikani wonete ka video ka mundu urathiite guciara kwao na ngari hakui 20 marumirire na rathie tubara turia gwira twa icagi is a very shameful thing oji gwiciria atiriri tondu ndatuika tongoria ni ata tungika andu manegena muno ugecokithia ukiyuria atiriri ihau tureka nima ni undu urateithia andu kana undu utarateithia andu tondu hena reason ya andu gwika atia kunegena ni undu wondu ucio mwako tuke ni mwako ucio wacio gwiciria ona ithui as individuals no mwaka twanjie gwicirithia tugutura tunegenaga na nginya ri kahe undu tungika torukira kivata muno ni gwika ni gucaria tungika handu ha gutinda twika atia tukinegena horo maundu maria meho no tucenjerie ni ndironire githurano kia mwaka 2027 kiranjirie kunyita thinga Kalonzo ni aroigire ru ndagi support mundu ungi ngurikana hindi igire ati agi support mundu agukore mundu mukegu muno thiini wa thi na ni acagu
ni asapotire mundu ndika ni akonclude ogwo kuri ndo makonclude ogwo ndio igure ningene ngi ndakuruga me wika ndaigwa ningi mwena wa Jubilee maramwirie shut up mundu witu ni Raila mwaka wa 2027 as vice chairman wa Jubilee ni aroigire ogwo andu acio thengeuria atiriri magututoria hau na iwewe mu Kenya ri uretikira niki guturio hau muthiurukanagia githiuru kiu mukahana tari kateli raruta wira ni tari andu maravangira bururi wanyu uria makuria handu wa gwika ati wa gatatu Uhuru ni atwiri atiriri kwaiagwo bilioni 2 per day na tugitara ha tukiona ni trilioni 1 yurie mundu gwitwo His Excellency President Ruto beshe no iraiyo beshe icio bilioni no iraiyo ito tutaigwa ni ciatiga kuiyo ni ciatire kuiyo to beshe no ituteithie muno ta bururi prof tuturiro hau tugithii uguo na tugikia maithoria maundu maria makoretwo magithii na mbere ni kuri na undu mweru wiyumirite na gukoneka ta kwina bara gatagati ka judiciary na executive kana president na acirithania na uhoro ucio wigie ungumania ri president ni araworotithia muno kuri acirithania ni tondu roiga nio marahotomia nginya project imwe ciake ile turuga areranira atafanya hajafanya kwa sababu ya mahakama menya bururi-ini wambiria kuingira gatina karia ka tumitaga dictatorship kana tyranny bara yambirie na magoti na uria twi ni ati magoti ni mahotagwo either magatuika co-opted ni thirikari na gutuika co-opted no tuika ati ni mwayukio mwatuika amwe a thirikari na njira nene kana aria maracirithania ukaigua andu ni mambiria ku disappear angĩ mambiria kubutwo angĩ mambiria ku retire nyamu ĩtagwo forced retirement tondu mwaki wakirio rungu wa gĩtĩ gĩaku rũgĩikarĩra rĩngĩ ukona kaba Uhuru thiĩ ukahuruke na tondu hihi nĩ ũkĩrĩmĩte tũindo twaku rĩ koguo ũthiĩ kwa mũkũmbi na njĩra ya thayũ mĩaka ĩyo ĩtigarĩte rĩu judiciary nayo yakinya hau ukambiria kuona twacoka haria twari 1978 actually kuma 1974 tuthiite up to 2002 gatina kau gutiri mundu ngenda gucoka bururi uyu na hari muthuri wetagwo Chunga twamuoye muno Chunga turi we university ungionire andu achunga tondu twakimamenyaga agimari cooks agimari watchmen agimari university no ona akiambiria kurora murango waku kamenya ni ari ukotuku ugathi kuraraga kwa jirani university ringo hindio ciari matu riu Chunga gukinyagia igoti-ini taru my cousin yakwa tawo Isaias Gotho wa Kariuki gwicia niwe wina record kia nderu ndiendaga muno thiini wa bururi Isaias magiragwo ukona ni arugamio haria kiria thaa 11 etigaritie ndagika 5 niguo arugamio mbao ona ungienda kumuteithia kana uteithie gwikatia ndungimuonera wakiri akiuma hau ni ucio kamiti kuma kamiti ukona riu akireki uguo ni athii exile uguo niguo gwatuire riu uguo ni undu wa riri the larger context ya bara ya judiciary na executive ikoragwo ya executive ikigeria control judiciary and there is no doubt about that ikigeria control judiciary tondu aikone ugumania ni muthigari ni jaji umwe wina ugumania koreka hati ni raithi muno thirikari kumuorota na kugo uyu ni oroya ugumania aroete mbeca ciganona tondu twina kiria Ethics and Anti-Corruption Commission hau twina DCI twina NIS twina ihonge nyingi muno ingirota individual ona ndangini na mweri atanyitikite with clear evidence na twina technology nene muno nginya imwe dukani menya kwina opinion polls ire kuona mundu athi gwiteithia ini ya ito technology kinyite hau ito artificial intelligence kinyite hau so ndungitwira ati ndungihota kumenya ni jaji uriku wina corruption hindi wambiria kuigwa maundu mario in generalistic terms ati turuga majaji mareka
ukamenya hau hari undu ureka atia urahithirirwo ateti mareka hari undu urahithirirwo tondu twina capacity ta bururi ya go zero in professor niwo tarihaga igoti professor niwo tekaga undu muna ni ukuhota gwika atia ku zero in na twina mbeca nyingi muno cititwo ni thirikari cia kuruta wira uriku ucio ugu bara ya thirikari na judges the larger context kana hari irahanikira kiwanja kiria irahanikira ni kiu gia kwenda gia thirikari kwenda kwihimbiria judiciary mutarimu wa thirikari kana muruno mwe wa thirikari mwena wa ma judges lawyers ni mundu wikaina muno ta Ahmed Nasir augire mahitia maria thirikari no ikite ni kurega kurora aria makontrolaga magoti na kumariha wega nigetha tu control ma judges na njira njiguhi tuhote kuhe judges incentives marute wira wega ngiona pite ogirora ndo nuramenya uria aroiga ni unginjoya uhe mamilioni mega mathina mao wena mona igoti ni mathi tondu guthinga mariria kando makaruta wira wakete atia urenda icio ciothe ni systems of control of judiciary icio ni cio iri na guciria kiria muragi agirirwo gwika na jaji we mwene na aria mari ku ni kurugama tondu muthenya uria ugatuika ni twacoka haria twari particularly muno 1986 to 1988 hindi ria twari totally ikwari na nduma piu hau ni hagakona thina muno izio mundu wothe tawon wa mwa Kenya agawe wa December 12 movement utiri mundu tani na ritwa riake as long as droga kano ya jenga nchi wali na mathina mwingi muno na haha niho tugukira mwena wa thirikari naguo muthuriti mwathi ni tondu feeling ya mwena wa thirikari uroiga atiriri ati kuri na mabwenyenye kuri na itonga cio na ciranyita na igatengera igoti-ini kaiga housing levy njega ohoro gi CS no menya ni wira kurugamio na igoti nginya thaici ino ya urigitani na ningi ni rarugamio twina mifango miega no ni kuri ndu maranyita na magatengera igoti-ini makagiriria mifango yo miega ithie na mbere kwa gukuru kwina that possibility kwina possibility no gwenda kwamba kuhiukia horo uyu na historical perspective uria gukoretwo ati tutanahitukia katiba ino ya mwaka wa 2010 magoti mari the wa thirikari matiari ni gwatuikana independent matiari independent tondu ona president no appointaga judge chief justice na everybody na ndukurikana moi yake appoint andu ona kama chamani akigura makiria matunda haria hetagwo ati Limuru ni appoint anybody ndu kana appointed vice president how akigura tumaembe kigana mnasema tawapatia kama itawapatia chakula kuma 2010 guru wokire muvagiriro uyu riu weho wa gutuika igoti ri independent kwi njira ya gucagura jaji munene kwi njira ya gucagura majaji ya igoti ri inene ugakorwo ni andu ni mara apply na mageka atia na magathuthurio na mageka na maka appointwo no undu ucio wa thirikari kwaga gukorwo magitikania na igoti ukoretwo ho na muno ona ku defy court orders no gutarire 10 cia Uhuru no gutarire 3 cia Kibaki na riu uyu nake ni ajia kwari ugo koguo ni kaundu tukoretwo tukirera ni mundu areraga irimu turirete irimu na riu ni ratuthitura tondu na riu angari ni gwika atia ni guturia no ithuĩ enyewe ri ni ithuĩ twikite atia turirerete kuma hindi yo tondu iria aya angi matiga marega kufuata masheria twaikara ona ma TV-ini ku justify gitumi kia kiratuma mage gwitikania na igoti meaning ithuĩ enyewe ni toiga igoti ni reke rina mahitia riu ri ni ta ndikano igwa karoro karia ka ngari mwana waiga hena ngari hindi ngari imirire guti mundu wathire hau niho turi ruo muthi uyu and agree ni kiundu kiuru muno na giathoni muno ndirakenia muno kuona fortunately ira bishanira ni aratunire down araikuruka aroiga ehe tutikorwa ni tugikarania twike atia twaranirie to have ta thirikari cio ithatu ihane gitio
wambere urikane twi thirikari ya tukatiba-ini twi thirikari ino ya Ruto twi igoti na twi ya bunge bunge ni ameririo ni thirikari completely kwina opposition na wanga ni metikirire dukani good cia damaki hurirwo nita metikanirie na maundu to mativiga maundu maria bunge maviga maundu kuria nja maundu bunge magekate makahitukio igoti ni ria tigarite ritira na independence to ni ukurikana 2022 September onaria mwenyewe na clip cieho agicastigate akiuga agita majaji ni mekitete ni makito ni mikora koguo meaning political class matire metikania na igoti no rikorwo ri independent no ithuĩ Akenya nithio tugite ati rikorwo iki ri independent twicagurie katiba ĩyo undu uyu nukwenda ro otoria ngwaritie hau kabere onaguo ecirithie muno. Thank you very much ni ku backtrack here no ndu tugithie na mbere ri he bata muno amenye ati angiaga gutia itua ria igoti bũrũri ni ukuhotoma na ndukotoma tondu Ruto ni ararega kuvuata ukotoma tondu twanjirie haria kabere irimu riu ni inoru irimu riu ritari gwikatia gutumeria na riko no amenyeke atia arirenge ngingo nigetha rigikue ritigatumerie anjie gwiciria atiriri gwatuika igoti aikoro igoti rikuga kiria itagwa atia housing levy to niyo ina thina muingi muno yambe huruke ambe ahurukie atume andu ake igoti ni mathie maconvince maundu maria maroiga ni matirigeceria-ini ri meceria-ini hatire njira ingi hatire njira ingi tondu igoti ri rithikagiriria uria roiga na mageka atia magacokia taru mathikiria horo ucio na niguo unyitete kiria muno ri igoti rigire atiriri ni mamwina cira haha tungithikiriria no ni tukuhe thirikari thi na mbere gwika atia kuya mbeca icio ona riu ni maretikiririe guthie nginya mweri 26 ya January moyage ni kuguo ni kuona thirikari ina kamweke between now na 26 January kuiguiria igoti ati ni mbeca ici ni ciakitete ni ciagirwo kuoywo gisheria na ucio niguo ndu uria wi bata muno ati thirikari ino macoke na thutha mambe mecirithia atiriri magukorwo miaka 5 kana miaka 10 na moima hau bururi uyu no guthie na mbere bururi professor ugakorwo haha miaka 300 na riko ndo agie gwiciragia horo ucio wa miaka iyo miingi ya haria kabere handu ha gwiciragia horo wa ithui na ithui aya thank you ni wega muno makinya turathi na prof no tukuingirira hau tuone atiriri to tuonete bunge oro nayo taru muthenya wa ira ndiraiguire abunge kihiri muthenya wa ira makioneka no ta makuorota judiciary na makona ni riu na judiciary ne tomoga oria tugwe tuigwitikira mitaratara ya president ikorwo ati iriruga mayuni magoti hau naho ati tuingirira nginya ruhonge rungi rwa keri rwa thirikari na ruo rwambia kuorota ruhonge rungi rwa gatatu tondu rwa mbere na rwa keri rona ta rwanyitana no mbere atukinyite hau professor no wega nguririkania ati ndina thendi na iria gukorwo gikunengereria tukiinikiriria ikereka riri ria keri ikigera thaa cigana thaa 2 cia rucini ni kuri na muhotani ukwihotanira ngiri ciake 300 kana ngiri 100 na ni kuri aria magukorwo mahotanite bonathi ya ngiri 10 njira ri huthu muno makiria ni wo thimo yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni marekade mwake wikire 99 wa ukorwo ni ukwihotanira thaa ngiri 100 ngiri 300 kana bonathi ya ngiri 10 paybill number 137171 account name adkademo okay ekira 99 na nigetha tukinikirira ikereka riri ria thaa 2 cia rucini wa ukorwo no kwihotanira ciringi ngiri 300 ngiri 100 kana bonathi ya ngiri 10 gwirago tamerithitie ndakiri atiga kuhanda tugithie na mbere no wega nguririkania uri kwibanga turebanga nigetha mundu amenye ni atie gwikara muturire wake na Ozitec University ni magiukite haha na marenda kwaraniria nawe we uracaria kundu ungimatha ugi wa guguteithia muturire waku wa rucio thini wa Ozitec University ni maheanaga uhoti uria ungiguteithia kuhingia mabataro na
maundu mothe ma mahinda maya tukiri thiini wamo nigetha ukorwo kiaka na mahotithagia kana ni marakorwo magithomithia mathomo matiganite ta ICT, uhoro wigie umemerekia kana media, uhoro wigie engineering, uhoro wigie mathomo, art, social sciences, business and economics, uhoro wigie bachelor na diploma, o ndomwe na mathomo maria mathe ukwenda ma kindu gigwitagwo certificate. Leo no ukorwo githomera PhD, masters thiini wa business administration na management kuria thiini wa Zitec University. Kwiyandikithia nene yo riu mituki na ihenya ni tondu intake ya 2024 thiini wa mweri wa January ni iragithie na mbere na arutwo thaici ni hindi marakiyandikithia na kwina indo cia kiriu koguo ti kundu rathio kuigwa ngana 19 yo kamande abana murutwo arikia kothi ti hindi utindagite kiria kuria utindate akiurura ni tondu ayo nginya umenyo wa ukorwo githie kumagara nigetha ukemathire otoguo kwira January intake no iragithie na mbere macerere kuria Nairobi campus, mena campuses kundu gutiganite guku Nairobi campus, kuria mwena wa Ruiru kana kuria mwena wa Mangu Technology Park campus. No macerere withukira rurenda rwa www.zitec.ac.ke kana gwitukana namba cia thimu ni 0719 034 500 0719 034 500 kana 0706 622557. Iyo no makinyira ginya kuria thini wa WhatsApp mukiaranirie nao ni andu megwitwo Zitec University tiga gwikara na mwana hau lekiambiririe tene ni tene maundu ngwiraga ni tene na muthenya mwega umenyekaga ro rucini tugithina na mbere na ndereti to rucini ro muthu na no ukuru ina kanya kega gutema itemi wetukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo prof turorania atiriri turuga kwina honge ithatu ciathite cia thirikari ruhonge rumwe ni rwambiriria rorota ruria rungi na ruru rungi rwa keri na ru ni rwambia kunyitanira na ruru rwa mbere na roiga agando ya no ri ni marahotomia nginya maundu maria tureka tugiteithiriria president twakinya hau ri na tungiuga gutire na independence ya judiciary kabisa ri tukorwo tugithiko katiba ino twi nayo na gucia bwana mwathini agweta uguo katiba ya 2010 kire giatumire ikorwo igitikirikaniragia na njira yo nene muno na tukimiendia kana ni wamenyanenie that was the intellectual behind ningi to wetwo ni Kibaki na thirikari yake twaririe maundu macio uguo tukiaria uhoro wa philosophy kana meciria maria mari thutha wa katiba ino mari mahuthu muno tutige gucokia hinya gite-ini kimwe kia president tondu kio twetaga imperial president kana presidency ya kuhinyiriria andu kugandamiza na nigetha wiki oguo ri no nginya thathaure thirikari hinya waguo utware kundu tondu hinya ndukaweheria na ndu kundu ungi utwara tondu ri kuo no haria ukoiga atiriri mai handu ha kumekera itangi rimwe ri reke ndimagayanie mamwe mathie kuria na maria mangi mathie kuria riu nigetha uhoro huthe no mothe ni maku power yothe ni yaku power yothe tukihewa Njiku niwe mwene power na niwe determinaga na kana hagiko hari undu tutaiguithania piu ta thirikari icio iratuika ithatu tuthie kwaraia tukagea na nyamu itagwo referendum nikio referendum yekirirwo ki gatiba-ini uguo hinya wothe thiini wa bururi uyu ni wa mundu wa kawaida mama boga wa Njiku mundu uria urimaga kuria mugunda acio ni wene bururi uyu na tukiuga guo ni kuga atiriri mundu wa muico guthama bururi uyu agakorwa ri mundu riku tondu riu nie ni ngota kwa ndege thi kuria guthie uri ungi ni kwa ndege thi kuria guthie mupea athie akahunjagie kuria ruraya uri ungi athie akahunjie na kuria kungi no mundu uria wa kawaida mama boga ndakarega gukira thi haria thoko riu ni undu ucio tukicoka tukiuga tukugayania thirikari ino na icunjĩ icio ithatu na philosophy ria tutongoririe ni ya Mufaranja witagwo Baron Montesquieu igire atiriri thirikari iria irutaga wira wega ikoragwo na honge ithatu ya judiciary kando, executive kando na wako na legislature kana parliament kando no iturutaga wira
cikuria kando no nginya irutithanie wira hamwe no gutikakorwo kuri imwe ikwire ri engi uria gwika ikahuthagira katiba yayo kuringana na thondeketwo niki ni constitution uguo executive na constitution yayo na ni ukorwa constitution ni ukorwa chapters ili irari horo wa executive na gukutwo wira judicial nayo ina chapters yayo parliament nayo ina chapters yayo nginya uria kombo uria executive kombo tugathi kuria tuthurane ugina parties uguo ciothe gutire tena katiba ki yacio no guoka ohare tukugwetete mundu ambiria kurora kiria kiragiria eke maundu uria angienda gweka ta mundu kiumbe andu akorora constitution ya thirikari ciothe akambiria ru kunegena ungimenya the greatest power ya thirikari ya Mheshimiwa Ruto ni ati ni arahotire gwika uria Moi atahotete na uria Kibaki atahotete na uria Uhuru atarahotete gukorwo na parliament ena total monopoly tondu Ruto ni mundu mugi very brilliant kucia among all the presidents ya tukoretwo nayo aria most politically astute iwe na umenyo wa gisiasa ni Ruto tondu amenyire ono gathurwo na kura imwe ucinde na kura eno imwe that is the end of the game tondu githurano giathi riu kiria gigucoka ni wathani na wathani wathanagwo ni parliament tondu ni thondeka mawatho ni weheragia mawatho ona nowe ngiuga ni gwathana 3 terms uguo na mwaka wa 2027 ndaga concentrate na presidential vote ati 100% tondu akendo kureno imwe kureno ahotane no kiria kenda in large numbers ni parliament tondu yo no weka heria 2 terms limit imwe 3 terms limit na imwe 5 terms limit na thane ginya Jesu ashoke yes so de kunidi ati kura cia Wanjiku tondu Wanjiku ari haraga ari koragwo kuria kinege na ni twakire mahitia ni twathuranire uru twakire no Ruto ucio ni muthu urarenga ki igiri Ruto no indo ciake no arahagari na areka atia arahagaria tondu parliament ni weka atia na riu tondu judiciary ndangihota kumihura na executive tondu Uhuru ni araruire na judiciary na njira nene muno arameima mbeca ararega ku appoint ma judges areka maundu maingi muno matagirirwo gwikwo ni undu wa kurwa na igoti na Ruto ni ambiria haro na magoti na tondu executive ndingihotari riu ekuthira ki parliament ikuhura judiciary no na parliament ndingihota tondu nayo na limit ciake ciayo riu gatinda kana twaingira ni kagigetagwo tugithomithia kura university tugetaga lawfare ni opposite ya warfare hindia kwina bara itagwo war na githungu hindia gwatuika riu nie nawe no rio ngini kurwa turaro wegetwo warfare ni bara ni bara riu na haha bara euma kuria iharo-ini cia bara eigire magoti-ini itagwo lawfare riu lawfare niyo turi na murai aroneka taracida tondu omtata arakurire muthenya ungi maisha make ni mari hatarini na ni aroneka na angigakua ukorio ngani aragweta maritwa irari gathiti-ini omtata na omtata menye hari macira maria 10 maria marehetwo ni raia 8 kana 9 ni make uguo mundu wa mbere kwamba murai wa mbere kwamba kuorotwo ni mundu uriku ucio na riu na andu aria angi othe marathi njira iriku umuthi ngigwa ndikenetio ni kang'ata kuria Murang'a ni undu wa maundu maria areka ndingitinda ngimwariria kana ngikati nguthii njethe ndiubanie thigoti-ini uhoro ucio areka ndugamie na hena itumire yatuma ndugamie no thina ki iyo ni witagwo lawfare na lawfare ti negative tondu angikorwo tutire na lawfare tukuona warfare na warfare ni ya ku destroy lawfare de destroy kwiraga horera ro uguo horerete uhorere uhe itumi ciaku na ningo itumi ciaku tuthii hamwe uguo thirikari ge convince magoti ati uguo reka niguo kwagiriire thirikari ni kaheo kihoto kiayo no ingomuragia nake ndaigua iganire athi igoti-ini na igoti-ini gathikiri don't blame the court for listening to the ordinary people tondu twakiugire thirikari ni yao ni ya mundu wa kawaida yes thank you muno makire tuko mugikiria na nigetha tugicokereria ndeto yo tuke tukimitirihaga tukimurika maundu mangi maria turatanya makorwo magiuka kana makionekana na hatwari uhoro wigie mirutire ya wira ndiyo naho haguthia ati angikorwo nake president
akuga nä igoti rä ratåmana nä må roiga na inyuä wari horo må no igoti tå rona okä rä ra igoti koguo tåhota tå kanina mwaka å yå wa 2024 twä ragwo na ithe tondå ndamå gä tå kä ambä rä ria mwaka rä igoti aya reke twambe tå ikä ria nä getha tå gä cokereria ngå kana 300 na gå korwo ngä nengereria må hotani witå wa ikä reka rä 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 a kerä wa mbere nä anengereri nonsizi å guo no å korwo å kä hotanä ra kanya-inä gaka twaingä ra thä inä wako ndagä korwo ithano na nä getha tå korwo tå gä cokereria na thendi ndå gathiä kå raihu nä tå roka na nä getha twä nä kä rä ria Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, top blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩke nĩ gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩ twethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road kurigani na ACK St John. No tuhurire thimu kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #Afro Monday. Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. ngatho cia mwanya thengio muno makiria nĩ twagicokereria nĩ gũtiri ha tũratiriha ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ by the way nĩ ũramenya nĩ ũraririkana nĩ mwaka mwerũ na tũtigũtũrwo haha atĩ mwaka nĩ mwerũ nĩ mũcũane nĩ gũthiĩ nĩ gũthonga tondũ ta rĩu mande tũtikamĩona rĩngĩ atarĩki 8 nĩ no ũguo tũmĩhũthĩre wega nĩ tondũ wa rũciũ rũrĩa rwĩragwo rũtietagĩrĩra mũthamaki. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania gĩkũnengeraga thendi no ngũigithie ndĩna ciringi 300,000 na bonus ya 10,000. Ũrabatarania gwĩka atĩa? Kaũndũ kahũthũ mũno makĩria. Harĩ happy bill ya 137171 account name
andika ndemwa ke mirongo ari kenda na kenda peke yake nigetha ukorwo ugikihotanira ugo ni thini wa paybill ya 137171 andika ndemwa ke mirongo ni kenda na kenda peke yake ukorwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 na ni hindi turetha muhotani. Okay, wina mbia ni ati ungika ci urugari by the way besa na ni njegai no uthie kuria kwa username taru kuria mena project yetu Serenity Springs Lanet wigire na broti ni kundu gukurite muno makiria ndagika 20 kuma town ya Naikuru ne hutirie frafra ya kuria Naikuru guthio Olkalao kilomita 3 kuma kiharo kia ndege kia kuria Naikuru. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi na guku ni kundu kwego giaka mucii waku wa guikara thiini wa city ya Naikuru ukorwo gikenera uthaka wa Lanet na kwiyonera Lake Nakuru kwina rugiri na farashi ya kuingira ni thondeke wega muno makiria thogora ni mubacire ni milioni 1,499 no urihe na mweri umwe no urihe na nginya mwaka mugima ina installment kuringana na uria mukwaraniria nao. Urabatara gwika atia ndoethi mumaririe na nigetha ukimere uria kwenda umwere ni kwenda kwambaniria na ukarugendo kuri January nigetha gikinya ringi mwaka uyu kiinikiririo korwo ina broti no wa thimu yaku andika kiugo Lanet utume kuri 2321 aya thimu yaku andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana mahorere thimu kwetukira 0725 000 guthie kucio na broti ciatire marihi na ni Jumatano na Jumamothi gwiraga thogora ni maitho hamwe na kuhutia. Okay, 300 ni ciao ici kwetukira 137171 aya gwetwo Rubeni niwe muhotani witu wa ikereka riri wa ciringi 300 ye Rubeni na baki abiri na 0743 ikarigia na 074 kiambiriria kia mwaka ucio ni akigwa wega na rikira thai ucio niwe muhotani Rubeni Kamau namba yake arigia na 074 300 ni ciake riu denta iria ciatigara si moko-ini maka iri tugakuria ruda gegwetwo nonsense igiri kuria hotani ri na bonus ya 10 kuria andu kiheri. Reka tunikiririe direct itu na ngwendaga tuke hariwe muthuriti Alex Mwathi tukimrika uhoro wigie njikaikani ino yothe iri kuretwo githie na mbere mwena uyu ngi turari uhoro wigie ni twambiriria mwaka gutire mundu maingi muno makiria monekete magikika turari uhoro wigie NGCDF ni twambiriria mwaka kuratuka ndirarekererio turari uhoro wigie capitation uhoro wigie mbeca citire irakinyira ringi mathukuru nginya hindi no twaingira na ni tugakinya handu ringi kana hindi tuyurie kana tuigue ninge thirikari ikiuga sinimwambia ni judiciary na nilikurikana bare no niguthirathi na mbere tondu Uhuru ni aregete kwihitithia acirirania aria president oka Ruto okiria mehitithĩtie Uhuru gite kwina andu mena corruption Ruto akiuga hapana nake niguo atwira then kwega niguo ukavere kaune karwimbo tuinaga na ndagweta ati ni irimu tukoretwo tugika atia tukiri feed tukiri heirio na irimu riu no rirathi rigika atari kinegena riratuika irimu ria nyakondo riu na tiriega tono mwaka tu stop handu twikire tuthie na mbere no njugi atiriri he bata muno tumenye andu a siasa ni a siasa ko ni magwika ki siasa ndiga maita maingĩ nĩ njugaga wĩra wao nĩ wa kũhũra siasa nayo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra siasa ona kũnegena na kũruta mahĩtia kũrĩa kũngĩ ingĩhoya nayo judiciary imenye wĩra wao ti siasa wĩra wao ti gũthiĩ kwaria wĩra wao nĩ gũthiĩ magoti-inĩ na meke ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka tarĩu ũguo mararũgamia maũndũ mathiĩ na mbere kũrũgamia angĩkorwo gĩceria hena mahitia nĩ matigane na aya mareka atia mena mĩnyonyo mĩingĩ of course no tũrie agĩkorwo mũtongoria wa bũrũri ndakoneke tarĩ kũrũararũa na kĩ na magoti tondũ nĩ njĩra njũru mũno he bũrũri ma president angĩ nĩ marũĩte na magoti na makaregana na magoti to a big extent tarĩu ũcio majaji matuĩkaga nĩ corrupt ukoya andu kihiri ukoiga othe ni corrupt hau atiari na fact itondu ungiarigiria tano angi umetikirie ri ni mundu ni hia na kweli are mena ki ni mena maitia no kuga all of them mena maitia hapana hau ni hai na kaundu
no we president ni wisdom uri kugihuthira tondu we na project ire fatara thi na mbere na ihenya no rauga ona ni njerere igwitwo housing igi ni ya health ni agi gukorwo igithie na mbere andu turengwo tumagoti na ni arugamio no igoti ugwika ate na ni urangejwo miaka 5 ungikorwo ndi president na ni ndenda gwikira andu kiundu he uria sheria yugite maundu mangikika ingĩũria andũ akwa mathiĩ marore ũguo igoti rĩroiga nĩgetha tũmenye kana hena kĩũndũ kĩho nĩgetha tũcoke igoti-inĩ handũ wa gũthiĩ kũnegena kũrĩa nja-rĩ tũcoke igoti-inĩ ona rua nĩgetha tuonanie njĩra ũrĩa tũrenda kũgera-rĩ sheria-inĩ. It's very simple. Akorwo nĩ ta maũndũ marĩa nĩ ũkũririkana hĩndĩ CAS nĩ maregire kwa appointwo ithuĩ nĩ twanegena mũno tondũ tuonaga andũ 49 ũramongerera thirikari-inĩ rĩu nĩ twanina mwaka matarĩ ho nĩkĩ gĩtekĩkĩte thirikari-inĩ maroka gwĩka ithuĩ tũkĩũria no igoti rĩatwarĩrwo rĩtiecirie ũrĩa tũreciria ithuĩ twecirie ũhoro wa mbeca twecirie ũhoro maũndũ maingĩ igoti rĩarorire gĩceria-rĩ gũtirĩ ũndũ nona-rĩ ndwĩkĩtwo riu-rĩ nĩ gũcoka na thutha kũria atĩrĩrĩ nĩma ũguo gũtiĩkĩtwo na hena Justin Muturi nĩ Attorney General na kwĩna mawakiri marĩa mangĩ makĩrĩteithagia thirikari marore mageka atĩa magacoka igoti-inĩ makoiga atĩrĩrĩ by the way igoti mũigire tũtiĩkĩte no rĩu nĩ tũrekire igoti rĩu rĩtingĩkona other than gwĩtĩkania nayo nĩgetha ũhoro ũcio na mbere no rĩu atuĩka nĩ siasa ĩno ya haro-rĩ nayo ngwĩciria nĩyo Kenya twendete mũno tondu ni onanagia ucamba ungikorwo ni urarũa in public ni uroni ucamba nigetha tugicaria kura mwaka uyu ungi meciria maitu mangicenjia ta atongoria tonji gwiciragia ni kiki giteithia bururi uyu miaka 50 iguka no tucenjie uria tureciria ona haru icia magoti no ithire tondu andu matireciria uhoro wake woguo tondu tariu-ri turahurana horo wa gwaka manyumba na ithuĩ tũtingĩhota guthomithia ciana citu bika niona priority ni laptop tutihota guthomithia ciana ni tona gwaka manyumba mathibitari maituri matire na dawa kuturakira andu mareka atia marakwa and I'm saying ndũngĩciria ũgwĩka ũndũ ũmwe na at the expense of the other no ĩke mothe no rĩu ĩko ndũrahota ona gũtwara capitation ya macukuru ũrĩa ũrora magathĩtie kiuga-rĩ nĩũrona hena thĩna tondu ciana nĩ gũcoka cukuru na nĩ ũrarikana mwaka ũcio ũngĩ gwatuĩkire ciana ciathiĩ junior secondary mwaka mũgima ndirĩ education sector no gĩthikĩria gwatuĩkaga mwaka ũcio mũgima nĩ wekire atĩa nĩ worĩire thĩ tondu capitation ndĩekirwo arimũ matiekirwo atĩ in good time katũtangĩcirithia that he maũndũ marĩa me bata mũno nĩ ũndũ wa future ya bũrũri ũyũ. Aya tũrĩ hau tũkĩinĩkĩrĩria tondu ndagĩka ciakwa nĩ ciathira completely professor na ndiũĩ ũra expect atĩa kĩgeranio gĩa KCSE gĩkiuga gĩa KCPE nĩ kĩrarĩ na tũmaũndũ tondu ndiũĩ kana nĩ marathirire maũndũ no gĩkwanĩrĩrwo tũratanya gĩkorwo gĩkĩanĩrĩrwo ũmũthĩ hena mathĩna macio mũthuri ti Mwathi ahutia marĩa marigicĩirie sector ya gĩthomo kĩrĩa kĩambĩrĩria kũhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa mbere nĩ mbeca gũtirĩ mbeca ũndũ wa kerĩ atongoria mathukuru mambĩrĩirie kuongerera aciari mbeca na maũndũ matirĩ maragira then tũkũrora nako tondu gũtirĩ tũratiri harĩ tuge atĩrĩrĩ thirikari horo wa mwaka mwerũ rĩngĩ tondu ũmũthĩ twĩna thikũ 357 handũ ha 365 ona mwaka no ambĩrĩria gũkũra irathi reducete rũciũ tũgakorwo na 356 Ruto nake ena 1306 days office rũciũ agakorwo na 1305 ithu to tũragĩthiĩ ũguo presidency nĩ ngũrũ na mwaka nĩkĩ no wambĩrĩria nakuo gũkũra mindset yo tũthondeke kambie kuga mwaka mwerũ hatirĩ kerĩ tekura ĩgwatagia rũhuho ũmenyaga mũndũ nĩ ambĩrĩria gũtuĩka dictator ambĩrĩria kũrũa na magoti tondu wake nĩ wambĩrĩria kuga uge waku ũkorwo igũrũ wa igoti tondu ona kana nĩ kĩama kũrĩa gĩcagi-inĩ kana kamĩtii ya cukuru kana ya cibũ wambĩrĩria kũmenya nĩ yagĩa no kũmũyambĩrĩria kuga mwende kana mũtiende ũhoro nĩ ũgũthiĩ na mbere mwende kana mũtiende harĩa ndemu ĩrĩa nĩ tũkwenja mwende kana mũtiende kĩero kĩu nĩ tũgwaka andũ makarega kwaranĩria rĩu makambĩrĩria kuga
kwĩringa gĩthũri tondũ roiga atĩrĩrĩ mũndũ kĩũmbe rĩ ena hinya gũkĩra andũ othe tondũ watho nĩguo ũtũnyitĩrĩire ithuothe muthenya ũrĩa ũkaigua mũndũ atĩ woni wa mũndũ nĩ watuĩka nĩguo ũrathiĩ na mbere na waigoti nĩ waregwo ũkamenya dictatorship nĩ aingĩra atĩ wako housing no nginya thiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu ũkamenya hena thĩna wa gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ igoti narĩo rĩkoragwo na andũ na rĩkoragwo na andũ makoragwo Kenya ĩno gũtirĩ mũndũ igoti-inĩ kũu umĩte nja ya bũrũri ũrĩkũ tondũ na judiciary itũ mũthĩ atongoria othe ayo ti hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩndĩ ya mũri wakoraga mũndũ angoretwo anga umĩte Ghana ũngĩ umĩte Mauritius and so on rĩu mũthĩ judges ciothe nginya attorney general othe nĩ itũ ũguo angĩkorwo andũ aya nĩ ũramakua na policy making ĩkũrĩa tondũ policy making ĩrĩa twĩna thĩna nayo ya thirikari ĩno nĩ gũkĩra kĩroko ũkoiga ũrotire ũmũthĩ ũũ noguo nĩguo Ngai arenda gũthiĩ na mbere no ũkanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrathandũra mbembe thoko-inĩ kana ũrarĩa indathi kũrĩa mũkawa-inĩ kana kũrĩa ũrĩ na wathani ndũthiaga ũguo wambagĩrĩria na kamĩtii kũrĩa ĩgathiĩ gũka white paper paper ĩgatwarwo parliament ĩgathiĩ ĩgetĩkĩrĩka nĩ parliament ĩgathiĩ cabinet ĩgetĩkĩra ĩgatuĩka watho ũngĩkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra njĩra ĩyo ona jaji nao no ũkamakua no ũhoro ũrĩkũ policy making process ĩthiĩ kahora kahora na ĩrũmĩrĩre mũtaratara ũmũthĩ ũngĩrũigĩrĩre metha-inĩ karatathi ka housing nĩ karĩkũ ũngĩruta ta thiĩ internet ũrore Kenya's policy on housing tiga mĩario ĩrĩa yarario nĩ individuals atĩ housing nĩ ĩgatũhe mawĩra ĩyo nĩ theory housing nĩ ĩgeka atĩa ĩyo no theory put on the paper karatathi getagwo white paper nĩyo twarĩ na sessional paper number 10 ya kĩrĩa na noguo thĩna ũrĩa twĩnaguo na gĩthomo tondũ nginya gũkinyĩte handũ rĩu andũ marambĩrĩria nĩguo tũroragia atĩrĩrĩ kwĩna nidometer thermometer nĩyo ĩthimaga temperature gũkorwo na kamacini kangĩ gathimaga mabataro getagwo nidometer kanidometer kau gatwĩre ũyũ mwana ũratuĩka nĩ needy extremely needy tũguo thirikari ũrĩa atĩ wathiĩ university ũkĩheo indo kaheo kũringana na mabataro maku macini ĩrathima mabataro maku nĩ rĩrĩkũ tondũ ũmũthĩ rĩ no ngorwo ndĩna kanyamu nĩndatwarithia ngari gũkinya rũciũ ngari yakwa ĩtahwo gũkinya mũthenya ũcio ũngĩ nyũmba yakwa ĩhũrwo auction na mũthenya ũcio ũngĩ mũgũnda wakwa kũrĩa Mũrang'a ũcurio na harĩa njikaraga nyingatwo hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndĩrarĩ gĩtongairwo mũthĩ ndĩ mũthĩni ũguo mwana wakwa nĩ kuga ndegũthoma tondũ mũgũnda wakwa nĩ wĩkirwo auction na rori yakwa nĩ ratahirwo na maũndũ marĩa mangĩ so tũtingĩnyita atĩ bũrũri tũrĩthiaga na ũrĩa tũreciria ũrĩa ngoro citũ iraigua nĩkĩo tũthiaga watho-inĩ tũgĩe na standard ĩmwe na angĩkorwo standard ĩyo tũtiramĩtĩkĩra ithuĩ no ithuĩ tũgathiĩ mbunge tũcenjie standard ĩrĩkũ tutwarire magoti tuge rĩu turenda mũtwathage neno bunge wĩra wayo nĩ gũseti standards na standards icio nacio ka implementwo nĩ magoti no rĩu kĩrĩa turenda uge wa mũndũ kũrĩa Nyamakĩma kana kũrĩa Icagaki Catholic Church kana arĩ na kũrĩa gwĩtagwo mũnanda-inĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga mũnanda-inĩ ũrĩa oiga atĩ nĩguo ũrathana katiba ĩno ndĩtĩkĩrĩtie ona ĩrĩa ngũrũ ndĩtĩkĩrĩtie no nĩtwamenyerete handũ tũkeragwo mpende kura yakwa na mũtumia yakwa nĩ iganĩte gũtonyia gay parliament tũkĩambĩrĩria hau kura yakwa mũndũ kĩũmbe agatuĩka nĩwe watho nĩkĩo mũtongoria ũmwe kũrĩa France etagwo Louis the 16th oigaga c'est-à-moi niĩ nĩ niĩ thirikari kĩfaranja c'est-à-moi niĩ nĩ niĩ thirikari niĩ nĩ niĩ state tondũ arĩ empara hĩndĩ tũrĩkinya ũigue mũndũ oiga uge wakwa kana igoti nĩ rĩkwenda kana rĩtikwenda nĩguo gwathana ũmenye tũingĩra dictatorship hatirĩ tsai niĩ ĩngĩ tondũ gũthiĩ hau Louis the 16 niĩ nĩ niĩ thirikari niĩ nĩ niĩ bũrũri ũyũ rũhiũ rũrũ ndĩna ruo nĩruo rũkũruta wĩra rĩu nĩ moigĩra gĩtĩna gĩakĩ kĩa dictatorship tũtingĩenda gũkinya hau tondũ nĩ tũĩ dictatorship harĩa ĩrakinyĩtie Kenya nĩ tũĩ harĩa bũrũri ũyũ ũrakinyĩte gũkinya 2008 January gũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa twarorete na tũtingĩenda gũcoka handũ harĩkũ na tũtikanda estimate capacity ya Kenyans coact wona makira ndũgeciria atĩ nĩ metĩkĩra
moiga atiriri nä twagwätäkä kire å Kenyans nä tå gä na kåmä rä ria na gå kirä rä ria tondå nä twaugire atä every 5 years nä tå rä ikaraga thä ta judges rä u magoti mothe makehera parliament ciothe ikehera executive ciothe ikehera tå gaikarä gä tä gitå tå gatua å rä a tå kuga na tå gä tua na ithuä tå thiä ta tå hana ta judges å guo ciana citå tå congratulate iria irathurirwo mwaka ũcio mũhĩtũku na iria irathiĩ thukuru this week tũcoke tũ hope ciana cia form 4 nacio nĩ igwĩka wega nĩgetha nacio ituĩke cia gũthiĩ university na tũhoere minister wa gĩthomo tũhoere thirikari ĩno matongorio nĩ Ngai na ũgĩ wa Solomon minister ndakatwire ciana cia ona mehendo nginya twethe cia kwana cia hĩtũka wega mũno mwaka ũyũ ndagatwire ũguo atĩ mũthuri Timothy hena maũndũ makoretwo nĩ tuonete magĩkwo na thirikari yo nĩ augĩte maũndũ maya nĩ moru tũtikerorera rĩngĩ magĩkwo ũguo demolition iria irathiĩ na mbere nĩ ũrĩa tũgĩthiĩ wega we na andũ kũhamũrithio now and then ngetira gũkavere na ũnjĩtĩkire njokere rĩngĩ marimũ maya tũtũire tũreraga rĩ nimo maratũrĩa rĩu tondũ twamenyerire kau nĩko gacira ga gwĩka atĩa ga kũgerera tarua he mũgũnda wĩ haha Ruiru na gũcen twagwetete hĩndĩ twagwetete na thimũ na ihinda rĩa gwĩtaga ũcarie mũthiĩ mũcarie the truth ya maũndũ macio wathikĩrĩria ũrĩa mwena ũraria rĩ na mwena ũrĩa ũngĩ ũraria rĩ ũrona maũndũ maya tondũ kũu tiga nĩ kũraingĩrĩirwo nĩ andũ ona kwĩrutĩra rĩ hihi nyũmba icio nĩ ingĩramomorirwo na CS nĩ aracokire aiga mĩgũnda ĩyo taito icio nĩ ciama ici ingĩ cia yangĩ nĩcio cia maheni no andũ acio maheni rĩ maratongorio nĩ thigari cia thirikari ya Kenya rĩu akĩrigwo kakwĩna thirikari igĩrĩ maũndũ macio ti mega mũtongoria wa bũrũri nĩoigĩte gũtirĩ mũndũ kũmomorerwo kũndũ ta kũrĩa East Africa Portland kwarĩ clear mũciro ũcio warĩ kuo kuma 2016 na ũgĩũka ũgĩtuo na andũ makeoira rĩa gwĩka atĩa rĩa kwehera ĩtwo mũgũnda nĩ wene he mũgũnda wĩ haha wa kĩrĩma igoti nĩ rĩratuire nĩ wao no wa kĩrĩma na andũ acio moime by 31st December no arĩa andũ a kĩrĩma arĩa matigĩtwo rĩ mariga acio ithuĩ tũtikũmũingata gũrai rĩhai kĩ harĩa mũndũ arĩ ĩtho tũkĩmomore indo na tũthiki indo rĩ rĩhai tondũ ũcio igoti nĩ rĩatuĩka nĩ rĩa kĩ rĩu babu ĩno kwĩhũraga thũri rĩ nĩ ũrimũ nĩ ciaca iria cia mĩnyonyo cia ũrimũ agĩrĩirwo acoke igoti-inĩ agĩkorwo ena fact andũ acio mena taitũ a convince igoti atĩ nĩ ma no ũthiĩ kũmomorera andũ before maũndũ ma process ĩno ĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ mũru ndũngĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ndũngĩtĩkĩrĩka ona kĩ ona rĩu no na ithuĩ andũ a Kenya na mũno andũ aitũ a nyũmba tondũ ithuĩ twendete mĩgũnda twendete ng'ũndũ mũno nĩ tũmũgũnda mũno ona waigua tũkĩrengarengwo na tũrarengarengwo na tũgathiĩ ũkagũra wherever it is tũririkane atĩrĩrĩ kũgũra mũgũnda rĩ nĩ taitũ na he process ya kũgũra mũgũnda ũhe ndagĩka ĩmwe ndirĩ wakiri no nĩ njũĩ first of all nĩ search ũkagĩa search second ũkaheo copy ya taitũ third ukaheo consent ya land board ya kuga mundu netikĩrio gwĩka atĩa kwendia mũgũnda tondũ land board nĩ gũcaria gũ confirm waheo consent iyo rĩ nĩyo gũthiĩ nayo kĩ kũrĩa kwa lands nĩgetha mũgũnda waku transferirwo angĩkorwo ndũthiĩte process ĩyo ndũrĩ na mũgũnda ndũrĩ na kĩ ndũrĩ na mũgũnda koguo ndũkarĩre thutha-inĩ rĩra mbere nĩgetha wĩvange kĩ wĩvange maũndũ maroka kũharakicwo atĩ gũra ciĩna raithi nĩ tũgũkũhe share certificate title it is not share certificate is not at all na ndĩrera mũndũ akathiĩ kuoya share certificate tondũ kwĩ andũ gamblers nĩ gamblers ũngĩingĩrĩra milioni ĩmwe harĩa casino rĩ ihie rĩ ũnegenagĩra ũ ndũngĩnegena mũndũ tondũ nĩ watwarire waheo share certificate ihie tiga ikũnegena wĩtĩkire ũrĩa ũigĩrĩire wĩtĩkire no ndũgathiĩ blindly toguo mũthuri Timothy ndũgathiĩ blind ya professor ndeto ĩno nĩ ndeto yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo nĩgetha tũtigacokere mahĩtia marĩa tũigaga marekwo na o ta ũguo twaingĩra thĩinĩ wa mwathi ĩno nĩ ndeto thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ Ruto walks in Uhuru's footsteps nĩ tondũ rĩngĩ hĩndĩ Uhuru nĩ ngĩrĩga he andũ matharĩirio na makĩmaingatirwo na thirikari ĩno ĩkuo thaa ici hĩndĩ ĩyo rĩ ngwĩciria arĩ opposition nĩ yakũmithirie ndeto ĩyo na njĩra nene mũno kũrĩa Kariũbangi
no riu ri o mwena ucio ri ningi ni maracokire na kuo nao gutiri ari Sunday ndandikite kaundu kuiga atiriri hindi ria andu marambiria gwiciria ati men in a revolution they are revolutionizing their country ni gucenjia turacenjia hindi no gumacoka na kuria thutha kwambiria gwika maundu maria mekaga makiugaga ati ni revolution menayo niguo twathomire from the French Revolution na maundu maria makoretwo kuo umuthi Kenya ri tutire behave differently kuma gitumi kiria gatumire Maina wa Wanjigi resign from Minister wa Agriculture tondu okire aumire nja ya bururi akikinya airport akiona ndogo nene muno yumite muoroto yari gwake kuhite kwa andu ake oria thirikari kikiatuma macinire andu ake akiru akikumwo na akiresign akihera thirikari-ini uguo niguo Maina wa Wanjigi yarikanirie na thirikari ino ni undu wa muoroto na tukiandika muno kuma 1990 ugiorora maandiko 1990 1991 1992 twandikaga uhoro wa muoroto na uria andu manyamaririo na gucinirwo ni thirikari na maundu macio kanjuku kana maragita kutharia nyumba cia andu macio ucio niguo twari naguo demolition cia thira hindi ya Kibaki tiga iria cieheragia andu mabarabara na hindi andu othe nginya raia wa kawaida makinyita Kibaki mbaru tondu tutikituika mabarabara andu ni megwa ni magwaka na hindi nginya makanitha mamwe mithigiti imwe yakitwo temples ciakitwo barabara ciathari gutiri mundu wanegenire ona ende matianegenire tondu ni sheria no ino ya guthariria andu ni undu wa corruption ina ministry ya lands na kuria kungi iyo ithiete hindi Uhuru irari kuo in large measures runio kahindi ya Ruto ndigwiciria ni haria tugaga atiriri musitu ni ule nyani ni wale musitu ndio ina tofauti kidogo no the markets are the same the forest is changing no iria no mutito dureka atia racenjia no turerwo ni turacenjia nikio umuthi ukundikana uhoro wa to congratulate Raila Odinga tondu ni birthday yake ira ona utwike mwe ni rathire street cine rare thina muno mararire na ndogo ku tear gas turirikane uria kweragwo atiriri ati no nginya tungicenjia na gucenjia ni kuga atiriri turore kiria etagwo randa ira turarora ni raia muraia ni tureka atia turorota no akotuti hau turi na muraia kumuteithia ni atiriri wakorwo ni urahenirio uragura title na kihoto mundu ucio ni kuhenio urahenirio no ni kuhenania arahenania you don't go for the raia uthi urahenanagia tondu andu atatu mangikwira ithu ni twaheirwo title ni wagirirwo kuroro horo riku ucio muheni wa title atengerio tekio ni tondu wa mahinda ndeithani ria nonsense mwore wa ngethe na ndikwenda njurie kai ndamuka atia mwaka mweru muthiriti mwathi matigwo na wega mwaka mweru kumendithiria kuhoera andu a nyumba andu aitu othe haria mwaruma Kenya na diaspora ndamwendera mwaka mweru wina umithio mwaka wa 2024 na ngaitu atuteithie tutuike agikuyu aria menyuranaga mboco ya gwathi. Thank you Prof ukumeratia happy new year na mwaka mweru wina mafanikio prosperous na nie njugia atiriri toka boco umenye bururi uyu wambagwo ni mundu wa Mount Kenya ni ithwe twari ku hindi ya mau ni ithwe twari ku hindi ya Kenyatta wa mbere Kenyatta wa keri na haria turi na tumenye warora history yo yothe bururi uyu rugamaga ni undu wa itua ria mundu wa Mount Kenya rita riri tutue oro na kihoto na tucoke haria Baraginyo tucoke metha-ini tumenye bururi uyu guikara atia 21st century. Thank you nwega muno makire tondu wa mahinda ni na ni no ndimwenditheirie uhotani thiini wa mwaka uyu twakiambiriria na urigio tugo ngugite andu aria othe mararugamire nani ndio ndirari na mahinda maritu aciari akwa my wife na andu aingi aritagi hotho kongitariria kana ingitara othe hani tondu uria maingihite ndimucokerie ngatho muno makiria uyu mwaka ni mweru na ni mwega urambiririo na mbura tuthie na mbere na tukorwo very positive
Nonsense moro wangethe ngoro ngimunegeria mwaro nigetha akorwo agitutereba thiini wa ikereka riri ringi na ndakura niwe watigwo tu na mbia ni ndakune ciakwa ciothe koguo riu nonsense akuna 300,000 na ningi nginya bonus ya 10,000 kwitukira 137171 arikademwa K nigetha ukorwo wi muhotani nie ndaimagara nigetha na Kenoni oerere mwaro ngatho cia mwanya na ndugathikwo. Thank you.